Akiarĩria kĩgomano gĩa atongoria matiganĩte arĩa megũkĩte hamwe kwarĩra mĩtaratara ĩgiĩ ũnyitanĩri harĩ gũthaitĩra mataũni, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na nĩguo kũhota kũhonia mũingĩ wa andũ bilioni 9 arĩa matanyĩtwo gũthamĩra mataũni-inĩ gũgĩkinyaria mwaka wa 2050. One of the biggest resulting threats to cities around the world is also the sea level rise caused by the expansion of water at higher temperatures and the melting ice sheets on the north and south poles. It is therefore imperative that Africa works together to explore all avenues of sustainable investment in the maritime sector. Ningĩ President Uhuru nĩ akinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri ngathĩ-inĩ ciothe cia ũtongoria, akiuga thĩna ũmwe mũnene ũgũmĩire mataũni nĩ ũgarũrũku wa rĩera. Inefficient transport systems and buildings produce about 50% of the greenhouse gases, contributing significantly to undesirable climate change. 3/4 of all the large cities in the world are located by the sea or next to a river or next to a lake, highlighting the importance of water bodies in the establishment and growth of urban areas. Our oceans and lakes offer us immense potential for employment, agriculture, tourism, energy, industry, and travel. Akiarĩria kĩgomano kĩa ahũri biacara, President ningĩ nĩ eranĩire itemi rĩa thirikari yake harĩ gũteithĩrĩria ahũri biacara kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya kĩwonjoria na nĩguo kũhota gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Because it is only by business working with governments that we can realize the enormous value of the blue economy sectors, solve challenges and drive the growth of new and innovative industries. Augĩte bũrũri wa Kenya ũnyitanĩri na thirikari cia matũũra nĩ ũrĩkĩtie kũiga keheri $1 bilioni 1.4 na nĩguo kũhũra njeki ũtonga ũrĩa umanaga na njũĩ ya ũndũ ũmwe na maria. And I once again invite you to form partnerships with your Kenyan counterparts on these projects and take advantage of our improved business environment. Kĩgomano gĩkĩ gĩgakorwo gĩgĩtirĩhwo mũthenya wa rũciũ na kĩrehete hamwe makĩria ma ajumbe 18,000 kuma mabũrũri ngũrani hamwe na atongoria matanyihĩire 5 a mabũrũri matiganĩte. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria. Multiracial centers